Nĩ Friday, aingĩ maugaga nĩ Members Day, na nĩ Friday ya tarĩki icio ndakũmenyithia 22, na nĩ mweri wa Januarĩ, na nĩ mwaka wa 2021. Nĩ Friday ya gatatũ ya mweri ũyũ, na tũrorete gũthiĩ thĩinĩ wa Friday ya mũthia ĩno ĩroka ya mweri wa Januarĩ. Amwe marauga mweri nĩ ũrahanyũka mũno, no nao amwe marauga atĩ wambagia gwĩkururia kuma haha rĩu tarĩki 20 ũguo, arĩ nĩ mũthĩ wa iyo nginyagia tarĩki 31. Hau nĩho andũ aingĩ monaga mweri ũgĩkururia. Ndimenyaga nĩkĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩkwamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ Rũcinĩ, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ, na tabarĩra ĩno tũkoragwo tũkĩhinyia maũndũ matiganĩte, twambagĩrĩria na marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ciongo citũ cia ngathĩti. Rũciũ nĩ tũgĩaga na andũ magĩtũteithia gũkorwo tũgĩthathaũkĩrwo mũno makĩria nĩ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte. Ngwĩraga he thekta ithatũ cia ũkũria mũno bũrũri-inĩ wa Kenya: he thekta ya ũtongoria na ũteti, sector ya ũkũria na ũtonga, na he ĩrĩa twĩtaga social life, kana nĩ sector ĩrĩa andũ o ũrĩa mũndũ aikaraga, maũndũ megiĩ kĩndini, maũndũ megiĩ kĩrĩa andũ mekaga, nyĩmbo, kila kitu. Icio tũciĩtaga social way of life, nĩ maũndũ marĩa andũ maikaranagia namo. No thĩinĩ wa mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩhinyia marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ, tukĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Saturday Standard kana The Standard rũciũ rwa ũmũthĩ. No tũrĩ koragwo ĩkũ television twĩ ĩmwe kwa ĩmwe makĩria mũguo, no tũrĩ kũgerera 0721 188311. Ndakwĩra ĩtarĩ namba nĩ ya mũico. Nĩ njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ. Reke nyambe kũhutĩrie tu marĩa me ciongo ici cierĩ cia ngathĩti rũciũ rwa ũmũthĩ, kũmenyithia mũgeni wakwa nĩgetha ndeithie gũkorwo tũgĩthathaũra magathĩti maya na njĩra ĩkindĩrĩte. Ngathĩti ya The Standard rũciũ rwa ũmũthĩ ĩrauga "Sense of urgency hit Raila camp". Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ 18 month dash. As the clock tick toward the next year election, a growing number of party leaders feel ODM must ramp up activities to solidify support and fend off opponents. And now Raila and his Orange Party machinery are getting their ducks in a row for the ultimate prize. Thito nĩ ĩratarĩria na kinyi na yandĩkĩte rũgano rũkaratathi namba 6 ĩkiuga atĩ rĩu gũkirĩrĩtie kana gũtigarĩtie mĩeri 18 nĩgetha bũrũri ũyũ ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ihinda rĩa ithurano mwaka tũrorete mweri-inĩ wa 8. Kĩama kĩa ODM rĩu nĩ kĩrauga nĩ gĩũkĩrĩte na gĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ gĩakorwo gĩgĩcemania na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrũĩra gĩturwa kĩa president rungu rwa kĩama gĩkĩ. Ngathĩti ĩno ĩkĩaria ĩrauga ODM party chairman nĩwe John Mbadi arauga atĩ maratũire maugaga ithurano ici haraya, no rĩu kuona itigarĩtie mĩeri 18, nĩkĩo kĩama gĩkĩ gĩcemanĩtie gatatũ ga kiumia gĩkĩ nĩgetha gũkorwo gĩkĩarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩrika thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ithurano. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩambĩrĩrio nĩ kĩama gĩkĩ nĩ ĩrĩa ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩambĩrĩria gũkorwo magĩcarania na ũrĩa ũgakorwo akĩrũgama gĩtĩ kĩa ũpresident mwaka tũrorete gũkũ. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ mĩhang'o ĩngĩ ĩrorereirio nĩ kĩama gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩarahũra mayũ na arũmĩrĩri ao thĩinĩ wa iturwa icigo ciothe cia matũra. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ kĩama gĩkĩ kĩarahũkĩte thutha wa kuona atĩ Raila kana mũng'ethanĩri wao nĩwe Deputy President William Ruto atũrĩte thĩinĩ wa kambĩini, makiuga rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtigĩrĩra atĩ onao nĩ makorwo makĩarahũka, makiuga atĩ mũthii nĩ ũrĩa ũrĩ barabara, ũndũ ũrĩa rĩu ũronania atĩ rĩu maũndũ megiĩ ũteti wa mwaka tũrorete rĩu nĩ megũkorwo makĩambia gũkorwo makĩnyitithia thing'a. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩrarĩrĩria nginya gĩcigo BBI gũkũ John Mbadi akiuga atĩ matiramaka kuona atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtiraiyũkia BBI na njĩra ĩno ũritũ makĩria, akiuga atĩ ũndũ ũyũ ũraumĩra mũno makĩria kuona atĩ nĩ gũkoragwo na wĩgucia wa mũingĩ mũno makĩria rĩrĩa mũtongoria arakorwo akiuma wathani-inĩ. Makiuga matingĩhota President Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, no ĩndĩ marauga nĩ ĩrĩa ĩtagwo transition kana ũtongoria ũgĩthira na gũgĩũka ũtongoria wa mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa oro gĩcigo, no nginya gũkorwo kũrĩ na maũndũ megiĩ ũtiganĩria wa mũtongoria ũrĩa ũrathenga. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkereirie megiĩ wĩharĩria wa kĩama kĩa ODM na gĩkerwo atĩ rĩu kĩrorete gũkorwo gĩkĩambĩka kambĩini nditũ imwe irorereirio BBI ikĩrorereirio 2022. Gũkĩrĩkana atĩ Raila Odinga aya gũkorwo arĩ oro thĩinĩ wa marebe ma ũikĩria wa kura. Hau keheri nĩ ũkuona "Raila hits out at DP over failed promises". Na mũthenya wa ira Raila Odinga nĩ athiĩ na mbere gũkorwo agĩũkĩrĩra ũrĩa nĩwe Deputy President William Ruto arĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kangemi gũkũ Nairobi, akiuga atĩ Ruto akoretwo akĩranĩra thĩ na igũrũ, no ĩndĩ maũndũ marĩa meranĩire na President Uhuru Kenyatta mũno makĩria mamwe mamo arĩ nĩ marĩa megiĩ mathomo ma njĩra ya kĩrĩu ya kompiuta, mangĩ megiĩ mĩako ya mabarabara, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ũheani wa laptop, gatagatĩ ka ũtambia wa thitima, nĩ maũndũ matahingĩte, nginyagia marĩa megiĩ waki wa iharo thĩinĩ wa icigo cia kĩmatũra. Akiuria nĩkĩ gĩgĩtũma we William Ruto uge atĩ no makorwo akĩhingia maũndũ mangĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa yũkĩte rungu rwa ũtongoria. Hau keheri nĩ ũkuona "Court consolidate BBI cases, set hearing date". Nĩ atĩ tarĩki 17 mweri, tarĩki 17 mweri 18 na mweri 19. Rĩu macira maya megiĩ maũndũ megiĩ kura ya maoni ĩrĩa ĩratabanio kana ĩrahario nĩ IEBC magakorwo magĩthikĩrĩrio. Ũyũ nĩ mũcirithania Joel Ngugi ũrĩa ũrakorirwo agĩtũngania maũndũ maya. Okay, nĩ na verification of 1.3 signatures clear ways for referendum bill. Maya magĩthiaga na mbere igoti-inĩ nĩ atĩ rĩu nginyagia rĩu kamĩtĩ ya IEBC nĩ yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩthũrimĩte irore 1.3 milioni na iria ingĩkorwo ikĩrũkĩte na magana na 300,000 woka nĩ ũiyũkia na ũtabania wa maũndũ megiĩ kura ya maoni. Ngathĩti ya The Standard na maũndũ maingĩ tũkorwo tũkĩmĩmũrĩka. Ngathĩti ya The Daily Nation nĩkĩo kĩrauga new plot to tame Ruto. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ President Kenyatta faction of Jubilee now want action taken against the deputy president and his allies, saying they have undermined the governing party by fielding candidates against it. Katathi na menya nĩ gegũgũtwara hau na gakũmenyithia ciĩgiĩ Deputy President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ William Ruto arĩrĩkana atĩ nĩ akoretwo akĩegagia kĩama kĩa Jubilee mũno makĩria thĩinĩ wa ithurano nini iria iroka. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ ũrũgamio wa ahĩtanĩri thĩinĩ wa iturwa itiganĩte, mũno makĩria iria irarũĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na iria Jubilee iranyitĩrĩire, nĩ wagi wa wonania wa wĩhokeku harĩ Ruto thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩakorirwo gĩkĩmũtwara thĩinĩ wa ũtongoria kĩ Jubilee. Nĩ ũkuona mĩario ya Raphael Tuju hau, nĩ ũkuona mĩario ya Senator Deputy Majority Leader Fatuma Nduru, o ũndũ ũmwe na vice chairman wa kĩama kĩ Jubilee nĩwe David Murathe. Kũringana na Tuju, arauga atĩ kĩa kamĩtĩ ya mĩtugo ya kĩama kĩa Jubilee nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩkĩmũrĩka andũ arĩa arauga atĩ nĩ aregenyũki thĩinĩ wa kĩama. Muoroto arĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩtacũkĩrio makinya. Nake David Murathe arauga atĩ ũrũgamia wa rũhĩtanĩri thĩinĩ wa iturwa itiganĩte rungu rwa kĩama kĩa UDA na kĩrĩa hau mbere kĩarĩ PDR nĩ wonanio wa wagi wa rũhogeku harĩ kĩama gĩkĩ, akiuga atĩ kĩama gĩkĩ gĩtĩĩ gũkorwo gĩkĩrũgamia andũ angĩkorwo kĩarĩ mũruna thĩinĩ wa kĩama kana ngwatanĩro ya Jubilee. Ririkana UDA ĩrarũgamia atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Machakos, thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũseneta, thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Matungu, ũndũ ũmwe na gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabuchai, gatagatĩ ka itĩ ingĩ cia MCAs na iria mũno makĩria kĩama kĩa Jubilee kĩranyitĩrĩire. Kũringana na rĩu kĩama kĩa Jubilee kĩrauga atĩ ĩno no njĩra ĩmwe ya wagi wa wonania wa wĩhokeku harĩ William Ruto, mũno makĩria harĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Hau kĩheri nĩ ũkuona karatathi namba 5, Raila big ODM election gamble. Nĩ ciĩgiĩ rĩu mĩhang'o yothe njũra na hiũ ndotono ciothe rĩu nĩ ndute thĩinĩ wa harĩa cihithagwo, na rĩu nĩ tuonane kũrĩa kĩharo-inĩ. Raila Odinga akĩonekana rĩu nĩ ambĩrĩirie maũndũ megiĩ ithurano. Na ngathĩti ĩno ĩrauga the board shall advertising both prints and electronic media within the next 3 days. Nĩ ũrĩa marakinyanĩirie nĩ ũtongoria mũnene wa kĩama kĩa ODM nĩmeũkorwo makĩanĩrĩrithia ũrĩa rĩu gũkorwo mũndũ wothe ũkwenda kũhĩtana gĩturwa kĩa president thĩinĩ wa ithurano iria ciũkĩte. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩrarĩrĩria maũndũ matiganĩte, na rĩu ĩkarĩrĩria maũndũ megiĩ wĩharĩria wa kĩama kĩa ODM na gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩambĩka maũndũ megiĩ ũteti wa mwaka wa 2020. The continuing battle for the SportPesa brand, no ciĩgiĩ mbara cia ũtongoria thĩinĩ wa kambuni ya motungata megiĩ ũthithia wa kamarĩ bũrũri-inĩ, nĩyo SportPesa. Ũkĩrĩkana nginyagia rĩu mbara ĩno no irathiĩ na mbere cigĩmaine no agĩgũkorwo arĩ na hinya wĩgĩmainie na gũkorwo akĩnyitĩra kambuni ĩno ya SportPesa. Karatathi namba 7. Karatathi namba 6 nĩ low COVID cases beat predictions. Nĩ ciĩgiĩ ũrĩa namba nini cia arĩa marorĩte homa ya COVID-19 ĩno nĩ gũkorwo atĩ rĩu nĩ iragarara ũrĩa andũ makoretwo magĩtanya atĩ makĩria ma andũ 3.3 milioni nĩ marĩ makorwo marwarĩte. Githĩ na hau kerĩ nĩ ũkuona Amothis coronavirus variant is not in Kenya. Nĩ mũrimũ ũkĩte ningĩ mwerũ ũrĩ ona corona ũrahutania na coronavirus, na ũrerĩkana atĩ rĩu Dr. Amoth, ũyũ nĩ director wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, nĩ arauga mũrimũ ũyũ ndũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Don set for pay rise after court approves 14 billion deal. Arutani rĩu wa ma university nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩamũkĩra marĩhi ma igũrũ ma mĩcara thutha wa igoti gũkorwo rĩgĩtĩkĩria maũndũ megiĩ ũrekereria wa mbeca ciao cia mĩcara cia nyongera. Rivers 25 billion is released to the counties. Counties rĩu nĩ iragĩire mbeca. Mũthenya wa ira thirikari nĩ ĩrarekereirie kĩama gĩa ciringi 25 bilioni ciĩgĩmaine na ũkũria wa icigo cia kĩmatũra. Tũkũhinyia mangĩ marĩ o ngathĩti-inĩ ĩno. Ciũngano nĩ ĩrakũmenyithia cia ngathĩti ĩno na nĩ ĩroneka nĩ ĩrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũteti wa kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa Jubilee, no mũndũ ũroneka arĩ gatagatĩ wa maũndũ maya mothe ti ũngĩ nĩ William Ruto. Wamũkĩre no ũtwarĩrie nawe kũgerera marĩa ũrona thĩinĩ wa ngathĩti na marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro kũgerera namba ici ndakũmenyithia, 0721 893 11, na no twarĩrie kũgerera kũrĩa gwa Gĩkũyũ Television. Kwamũkĩra nyamũkĩre mũgeni ũrĩa ũndeithagia gũkorwo tũgĩthathaũra magathĩti gatano ga kiumia, nĩ Dan Wandu. Dan, gwakĩrwo ta kuma twĩrĩgaine. Kwega mũno rũcinĩ. Na ndĩna we wa Ngai. Nĩma. Ndakĩroka nĩgetha tũgĩthagumie marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Nĩma. Ĩĩ. Nĩma, tũkwambĩrĩria na ngathĩti ĩyo wanyita, the ngathĩti ya The Daily Nation, "New Plot to Tame Ruto". Kũronekana ta gũkoretwo na maũndũ megiĩ ũtongoria na kĩheo kĩa Jubilee, na mũthenya wa ira wabici cia Jubilee kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ yandĩkire nginya marũa kũrĩ William Ruto ikĩmũria nĩkĩ kĩngĩtũma ndagakorwo agĩtacokerio makinya. Na makĩria ma ũguo, marũa macio marakobio kũrĩ ũrĩa tũngĩta president, party leader, secretary general Raphael Tuju, David Murathe vice chairman, Zuia ũcio nĩ chairman wa kĩama gĩkĩ gatagatĩ ka William Ruto, na marauga atĩ William Ruto nĩ onanĩtie ũregenyũki, arapromote agenda cia kĩama kĩngĩ oro rĩrĩ arĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Kwaga gũkorwo hihi maũndũ marĩa macũngĩrĩirie Ruto gũkorwo agĩka ũũ, hihi aya atongoria a kĩama kĩa Jubilee matiamona nĩ hĩndĩ maroka kwarahũka na makona nĩma nĩ mahĩtirie, na rĩu nĩ tũngiuga atĩ ihu nĩ rĩtete nguo rĩu? Ti hĩndĩ rĩate ihu rĩateire nguo tene, rĩratũrĩte rĩhithĩtwo, no nĩ hĩndĩ rĩarutwo nguo rĩrĩa nguo-inĩ, tondũ andũ arĩa manohanda ũiguaga nginya mwana kana mũirĩtu ndagĩka ya mũico akiuga atĩ nĩ hĩndĩ athiĩ gũteithĩka. Nĩma. No Jubilee nayo twari ũrĩa kũrĩ, ihu rĩrĩ nĩ rĩa tene na nĩ hĩndĩ marathiĩ kũrĩmenya kweri ihu githĩ ihu rĩrĩ nĩ rĩnenehire. Njuge mũndũ ũgwĩtwo Tuju rĩu nĩ hĩndĩ kana kĩama kĩa Jubilee kĩrarahũka gĩkona kweri Mombatha. Reke twambe twambĩrĩrie Kĩbĩra, Nĩma. tondũ Jubilee nĩ augĩte ndĩkũrũgamia mũndũ Nĩma. Kĩbĩra tigetha nĩ ũndũ wa handshake ĩrĩa yakĩgĩthanĩrio Nĩma. nĩ president na Raila Odinga na Ruto, kana mwena wa Ruto tũwĩte nĩ gũtangatanga no arũgamirie mũndũ gwĩtwo Mariga na nĩ akĩhotirwo. Tũcoka tũke kũrĩa Mũcomeni Mombatha, na Ruto nowe warĩire, na rĩu he kũndũ ona tiga Nairobi nĩ harĩa kũragĩthiĩ ups and down, no marendaga kũrũgamia Margaret Wanjiru. Nĩma. No nao Jubilee akĩhĩga ũrona kweri, na ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ ngĩkwĩra Jubilee kana kĩama kĩrĩa Sonko angĩraugire ũcio nĩwe egũsupport, tondũ Sonko arona kura ingĩ 500 tiga ici 300 ateire hamwe na yakwa. Njuge ũrĩa kũrĩ atĩ Jubilee thaa ici nĩ hĩndĩ maramenya kweri Ruto kana Ruto ndarĩ hamwe nao, na tũgĩkinya mweri mĩeri ĩngĩ rĩu ĩrĩ tũgĩthiĩ kumanagia na ũmũthĩ, kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gĩgũkorwo gĩtarĩ gĩetũkĩte, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrabatara rĩu gũkorwo arĩ Jubilee-inĩ. Marethera mũgithi ũngĩ nĩgetha 2022 magagĩũka ningĩ, arĩa magagĩũka nĩ ũndũ wa itĩ magĩtũhenie, magĩtwĩrĩra maũndũ maingĩ mũno, tondũ ithuĩ na ithuĩ Kenyans nĩ twamenyerire kana nĩ tũtũrĩte tũhenetio nĩ tũgwĩkĩrwo ũũ, nĩ tũgwĩkĩrwo ũũ, no andũ ningĩ macoka maikarĩra itĩ ti gũcokaga gũgathiĩ. Niĩ njuge kĩama kĩa Jubilee gũkorwo gũkĩoneka maũndũ maingĩ tiga rĩu maya tũrona ngathĩti-inĩ, tiga rĩu maya tũrandĩkĩrwo ngathĩti-inĩ, nĩ tondũ mbica ũrĩa kũrĩ Jubilee, andũ aya matirĩ kĩongo kĩmwe. President ona nĩ harĩa ona ũngĩrora rĩrĩa aragia na station ĩmwe ya Gĩkũyũ akĩarĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, thaa ici nĩ kuonania tiga nĩ ngeithi tu matigĩtwo na mũndũ na akamwĩta nĩ deputy president. Niĩ na ũgĩ ũrĩa ndĩ naguo matirĩ hamwe, tondũ mĩkĩre ya maũndũ ona ũngĩrora Ruto kaingĩ na kaingĩ factions cia thirikari-inĩ ona ndahatendaga, nĩ kuonania we ona ũngĩrora mũndũ ta Ruto akonta Sundays arĩ makanitha-inĩ karĩho wa siasa na nĩ kwĩyaka areyaka nĩ ũndũ wa 2022, tondũ nĩ augĩte agakorwo arĩ ũmwe ũgakorwo arĩ irebe-inĩ. Niĩ njuge Jubilee, kĩama gĩkĩ nĩ gĩatũku, nĩ tondũ ona mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Fatuma ũrauga nĩwe mwene kĩama kĩu kĩa PDR kĩracoka kĩragarũrwo gĩroka UDA, na nĩ kũmaka onake aramakire, ararigwo kĩama gĩake na nĩwe wacindanire nakĩo kũrĩa kĩngĩhota atĩa kũgarũrwo gĩtuo kĩa UDA. Jubilee ona nĩ thani ndĩramĩiguĩra, no reke twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩa Mũri yatereire mũri haha. Yatereire kuma hĩndĩ ya ngeithi iria ciageithanirio nĩ president na Raila Odinga, nĩ tondũ hena ngerekano na niĩ ingĩtua atĩ kuga atĩ ndakĩrĩa mũtumia ũngĩ na mũtumia ũrĩa ndĩ nake ndinamba kũmwĩra he mũiru ndĩramũrehera, ngwĩciria kwamba kũmũthitũkĩra atĩ ũyũ mũndũ no nginya ambe amake. Raila Odinga rĩrĩa okire nyũmba-inĩ ya Jubilee, nĩ okire na akĩingĩra nginya kitchen. Akĩona harĩa ngũkũ cirarĩo, tondũ nĩatũraugaga ona nake no ende kũrĩa nyama. Acoka akĩingĩra nginya bedroom, na akĩingĩra bedroom ya Jubilee, harĩ ũrĩa warĩ kuo bedroom, nĩwe tũgwĩta ka ngerekano tũngĩmwĩta Ruto. Na hau nĩho mbara yambĩrĩirie ya Jubilee, nĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩrĩa okire, wĩra nĩ wambĩrĩirie kũrutĩka. No twacoka twatuĩria kana twaigua, tondũ ndeto nacio cigĩkoragwo gũkũ bũrũri ũyũ, tukaigua nayo thirikari nayo ya Jubilee harĩ andũ ningĩ matuĩkĩte, tondũ president nake akĩrĩ na andũ marakĩmwĩraga thiri iria cirakĩhanĩka, makĩmwĩra kĩama gĩkĩ ona wĩ hakuhĩ gũikio nja, nĩ tondũ andũ aya ũrĩa marathiĩ harĩ ũndũ njama ĩngĩ marabanga. Njuge rĩrĩa ngeithi ciakĩgeithanirio, Uhuru nake nĩ ũndũ wa nginya ũruti wa wĩra Kenya nĩ ahorerire, tondũ ũngĩririkana o wiki nĩ gwakorwo na demonstration gũkũ Nairobi, wĩra ndwarutĩkaga nĩ ũndũ wa andũ a ODM makiuga no nginya mathiĩ mageke atĩ mũcemanio wao. Na president arĩ na ihinda inene mũno bũrũri ũyũ, nĩ tondũ we ona akorwo wena headache na ngĩrigwo mũndũ ũrĩa ũngĩhota rĩu kũmũteithĩrĩria nĩgetha wĩra ũhote kũrutĩka wa thirikari, na nĩgetha onake agakoma agakorwo na toro, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila. Na rĩrĩa Raila agĩũkire, hau nĩho mbara yakĩambĩrĩirie. No niĩ mawoni makwa, ingĩaugire andũ acio mambe maikare thĩ marĩ atatũ, macoke mete mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Wetangula, tondũ andũ acio atandatũ kana atano acio nĩ tao Kenyans tũkoragwo ithuothe tũkĩrora atĩ atongoria arĩa mega tũ bũrũri ũyũ. Na niĩ no njuge andũ aya korwo nĩ maikarire thĩ mageithanie marĩ othe, bũrũri ũyũ ũngĩaikarire ũrĩ wega, tondũ tũtige kuona ngerũkano ta ĩno. Nĩ matete tũcoke haha thutha kĩama kĩa Jubilee. Aya ũrona makĩaria haha nĩ Raphael Tuju na David Murathe. Tũtigane na Fatuma Duro, tondũ nĩ kĩama kĩrĩa arũgamĩte nakĩo gĩa PDR kĩracenjirio kĩretwo UDA. Tũmũrĩke athuri aya erĩ nĩ mareragwo nĩ athuri marehũraga gĩthũri mũno makĩria na hau mbere. Na ũngĩthikĩrĩria mĩcemanio ya kĩama kĩa UDA gĩkĩ gĩtongorio nĩ deputy president, no gũtuĩka ndarĩ areyumĩria kinyi kuga nĩwe mũtongoria wakĩo, no arũmĩrĩri akĩo aya mbunge na ma senators na magavana maugĩte kĩrĩa gĩtongoreirie makorwo magĩthiĩ kwa UDA nĩ wĩhũri wa gĩthũri na wĩtokonyi mũno makĩria gatagatĩ ka aya erĩ, Raphael Tuju na David Murathe, arĩa mareraga aya angĩkorwo matiganĩte nyũmba maume nĩ megũkorwo makĩmakinyĩra, kana rĩu gũgũthiĩ atĩa, kana ũguo marauga atĩ kũ discipline aya a memba aregenyũki, ũndũ ũcio nĩ ũgũteithia anyone? Ndũngĩteithia. Kĩama no gĩteithĩke? Kĩama gũtirĩ thaa ici, kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gũtirĩ mũndũ ũrakĩbatara atongoria, na nĩ wana amwe marauga, ũngĩrora seneta wa Nandi, we nĩ arauga ndagĩka nĩ kuhĩrĩria yake ya kuma Jubilee. Aya mũndũ ũgwĩtwo Tuju nĩwe secretary wa kĩama gĩkĩ na vice chairman Mr Murathe, maratũrĩte mageretie kwaria na andũ aya, makameraga rĩu Makĩmarutĩra kandi ici cia makĩmarutĩra kandi atĩ we rĩu no ũthiĩ no ũkũre. No ngwĩciria ihinda nĩ ikinyu rĩu, nao andũ aya a Tangatanga nĩ marona atĩ kweri mwaka nĩ watigio ũmwe, thikũ no irathiĩ, koguo nĩ wega mathi methe mũgithi ũngĩ nĩgetha mahote kwĩyaka naguo. Na mangiuma ndani rĩ, kĩama gĩkĩ nĩ gĩkwaga nĩ gĩkwaga ũnyiti mbaru mũno makĩria, tondũ rĩu ta gĩtarũ kĩa Rift Valley kĩarĩ, no tuge rĩarĩ second base ya maũndũ megiĩ Jubilee, nĩ gĩgũte thaa? Ona gĩateire tene. Ti hĩndĩ gĩgũte. Ti hĩndĩ gĩgũte, nĩ gĩateire thaa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. No ningĩ president nĩ agatigwo ena atongoria ta 10 arĩa magakorwo mehocetie nake na arĩa marenda atĩ kũmuonithia atĩ me hamwe nake, no the real sense kana ngoro-inĩ yao matirĩ na bata na Jubilee, tondũ matirĩ thĩinĩ wa kĩama. Matirĩ na thĩna, matirĩ na Nĩ arĩa maretokomerera. Nĩo, tondũ reke ngwĩre, atĩ mũndũ arathiĩ e mwena ũyũ na e mwena ũyũ Aya ngathĩti ciauga atĩrĩrĩ, ũtukũ mũthenya me Jubilee, no ũtukũ no ũtukũ nduma yaingĩra me Tangatanga. Tangatanga. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, thaa ici gũtirĩ mũndũ ũtaramenya atĩrĩrĩ, niĩ 2022 ngakorwo ndĩ ha. Koguo niĩ ndirabatara kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, tondũ mũndũ wakorwo akĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee 2022, ona ndigwĩciria nĩ akona gĩtĩ, tondũ nĩ kĩakĩtwo ndũro na gĩkonania nginya ũtongoria atĩ o enyewe makaga nginya kũhe itĩo. Koguo magĩakorwo atĩ magoka kũrĩ ithuĩ atĩ nĩgetha matwenderie kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, nĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ, na twaikara hamwe nao mĩaka ĩyo 10, matũgarũra ũũ, matũgarũra ũũ, na nĩ marega nginya kũiguithania. Koguo nĩ kĩama kĩngĩ maracaria, na kĩama gĩkĩ maracaria nĩ ngari njerũ nĩgetha magakorwo atĩ magĩthiĩ nao 2022. Ngona kĩama gĩkĩ kĩa UDA kĩu nĩkĩo ona nginya njumbe ĩmwe ya Central, tiga nĩ harĩa matarenda kwaria, nĩkĩo megũkorwo magĩgĩetha. Nĩgetha makagĩa na tigiti wakĩo wa 2022. Kĩna ground Central thaa ici UDA nĩ kĩrahana ta kĩragagia na gũikia nja arĩa mararĩ ene nyũmba Central na nĩ Jubilee. Thaa ici tondũ andũ nĩ marabatara change, na change ona ũngĩririkana ciama ici ciothe cia political parties, gũkaga kĩama kĩngĩ na kĩama kĩu kana ngari ĩrĩa yũkaga nĩ ta manyanga manyanga ĩngiuga atĩ thaa ici nĩ ĩthiĩ Dandora, andũ gũtirĩ mũndũ ũtekwenda kũingĩra ngari ĩyo nĩgetha igue kana ĩna rwĩmbo, kana system yayo ũrĩa ĩhiana, ndereba ũrĩa ĩhiana na ikanga ũrĩa ĩhiana. Niĩ ngona atĩrĩrĩ, thaa ici ũrĩa kũrĩ, ĩno ngari ya UDA nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrĩa 2022, nĩ tondũ Jubilee thaa ici ĩrathiĩ gũkinya atĩ ndagĩka ĩyo ya mũico kũharagana, tondũ president ndarakĩrũgama. Na president hihi no kĩrire no arevamp kĩama kĩa Jubilee na wĩ na angĩgĩteithia atĩ rĩngĩ gũgũcokanĩrĩria? Na nĩtũraiguire akiuga atĩ ndekwamba gũthiĩ macinani na mũingĩ nĩ ũramũria mũno, no na wagi wa na nĩ ndwarĩria hau na wagi wa president kwaga gũthiĩ macinani kuona ũrĩa andũ na kũigua ũrĩa andũ marauga rĩ, akiuga etereire ambe athondeke maũndũ nĩgetha agathiĩ amere ndamwĩte gwĩka ũũ na nĩ hingĩtie rĩ. Ũndũ hihi wa gũkorwo naguo nĩ ũragagia thirikari ĩno ya Jubilee na mũno makĩria ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa base yaguo Central? Andũ maregaga kwĩra president ũma, no atĩ ũma nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee ona thaa ici gũthiĩ gwĩtwara Central gĩtingĩendeka, tondũ wathiĩ ground andũ nĩ maugĩte kweri nĩ anogu nĩ Jubilee nĩ maũndũ marĩa mothe yamerĩire. Na twacoka ningĩ Central, yes, tiga mwaka ũyũ tuone barabara nĩ ciambĩrĩria gwakwo Central, gũtirĩ ona nginya ũngĩrora nginya aruti a arĩa makoretwo nĩo marĩhaga tax nĩo Gĩkũyũ na rũthiomi rũrũ tũraria, acio nĩo mataxagwo, acio nĩo makoragwo makĩhũrwo na njĩra ĩrĩa nene, acio nĩo matatũ ciao cikoragwo cigĩthurumwo, acio nĩo makoragwo atĩ biacara ciao, ũngĩrora biacara ciao ũrĩa ciakorwo cigĩ affectwo, nĩo makorwo makĩhũrwo mũno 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 nĩ thirikari ya Jubilee kana nĩ thirikari ĩno tũrarĩ nayo. Njuge atĩ ũtongoria kana Gĩkũyũ-inĩ, na nĩ ngwenda twarie tũrĩ tũigĩte ma thĩ, tondũ twaragia ma, tuge atĩ Mũgĩkũyũ nĩ akorwo agĩteithĩka na thirikari ya Jubilee, aca. Nĩ tondũ president nĩ akoretwo akĩhenio nĩ ajumbe arĩa twacagũrire, na president nake agacoka ageterera andũ arĩa twacagũrire magavana matihotete gũkorwo magĩetha president na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mamwĩre mũtongoria witũ, njamba itũ, tũgĩe nayo na mũcemanio nĩ tuone ũrĩa tũngĩteithia mũndũ ũyũ ũraria rũthiomi rũrũ tũraria, tũmũteithie na kahũa, tũmũteithie na macani, tũmũteithie na waru, na tũcoke tũmwakĩre barabara. Mũgĩkũyũ ndarabatara atĩ aheo mbeca, Mũgĩkũyũ arabatara atĩ we kawĩra karĩa araruta, tondũ nĩ mũruti wĩra wĩ woma na nĩ mũkĩri tene, akona ena ciringi mũhuko. Kĩu nĩkĩo gĩkeragia Mũgĩkũyũ. Njuge atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ-inĩ atongoria arĩa twambire tũgĩcagũra, acio nĩo mabĩrĩte harĩ thirikari ya Jubilee. Nĩkĩ magavana rĩ, he maũndũ mamwe manengeretwo mbeca nĩ thirikari magavana, ona tũkĩaragia ũhoro wa president, president ararega gũkinyĩrio ndeto ũrĩa kũrĩ ground nĩ andũ atwacagũrire, tondũ korwo nĩ mamwĩraga president Muigai wa Kenyatta ground ti kwega, angĩmeraga nĩkĩ na niĩ nĩ niĩ mũthamaki wanyu, akamwĩra aca, tuongerere mbeca ingĩ, twakũhoya tuongerere mbeca ingĩ. Na president ena ngoro theru, ena ngoro njega, no andũ arĩa twacagũrire Gĩkũyũ-inĩ acio nĩo na niĩ ekiguo ona ndiũ ũrĩa ingiuga, tondũ nĩo mabĩrĩte thirikari-inĩ ya Jubilee, tondũ ithuĩ twamacagũrire tũna expectation ũrĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria Central yothe ũrĩa yakoragwo ĩrĩ tene province. No thaa ici they are the failure, hatirĩ wĩra marutĩte Gĩkũyũ-inĩ. Na hihi tũkĩrĩ mũgĩka hau rĩ, hihi nĩkĩo Mũgĩkũyũ aronekana ta aregucia, tikuga nĩ aretĩkĩra kana nĩ araregana na BBI, tondũ verdict ya ũndũ ũcio nĩ yonekane kũgerera marebe ici ingĩ ciothe nĩ kũrĩa cia maoni itabanagio nĩ andũ kũringana na mwena harĩa mũndũ arũgamĩire. Hihi nĩkĩo Mũgĩkũyũ angĩoneka ta aregucia harĩ ũiyũkia wa riboti na mendekithia ma BBI? Mũgĩkũyũ areyũria kĩũria. Ona akĩragwo nĩ ĩramũteithia, tondũ he kũndũ gũkoretwo ũkiugwo na president nĩ acokereire na akiuga mũthĩ wa mwambĩrĩria atĩ Mũgĩkũyũ nĩwe ũrateithĩka mũno makĩria nĩ riboti ĩno ya BBI, na rũciũ rwake nĩ rũgitĩre mũno makĩria harĩ riboti ya BBI. Na ũndũ ũyũ nĩ ũcoketwo nĩ ateti nginyagia arĩa a mwena wa ODM mũno makĩria kuma Nyanza, makiuga Central nĩyo ĩrateithĩka mũno makĩria. Hihi Mũgĩkũyũ nĩ arakuona maũndũ maya mothe rĩngĩ nĩ maũndũ macio ũragweta ma bata? Megiĩ ũrĩmi. Mũgĩkũyũ aramba kwĩyũria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩa mbere, BBI nĩ yoka nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ solution ya mũgĩkũyũ gũkorwo na mbeca mũhuko? Ngakwĩra ca, atĩ anake arĩa mathiĩ university na airĩtu arĩa mathiĩ university atĩ nĩgetha mongererwo mbeca cia HELB, ĩyo nĩyo solution ya mũgĩkũyũ? Aca. Kuongerera itĩ central, ĩyo nĩyo solution ya mũgĩkũyũ kuona mbeca? Reke tũtige tũkĩhĩirana, tuge ca. Mũgĩkũyũ nĩ he maũndũ maingĩ ararora, akona atĩrĩrĩ, kĩrĩa BBI ĩreka rĩ, nĩ self interest ya andũ marenda kuongerera itĩ harĩa thirikari-inĩ, nĩo prime minister na nini yake, nao ambunge nao makenda atĩrĩrĩ, nĩgetha niĩ nĩ ngwĩra BBI yani ndĩmĩcapotaga, ndĩmĩcapotaga atĩ korwo minister nĩ arĩkorwo akiuma harĩ members of parliament hau 100%, niĩ hau nĩ njĩtĩkanagia naho. No kuga tuongerere itĩ, tuongerere itĩ ingĩ 70 na iria menacio matirahota komba kũruta wĩra. Tũke atĩrĩrĩ, IBC nĩgetha rĩrĩa yatuĩkaga atĩ nĩ ĩgaragania mĩhaka rĩ, na andũ aya nĩgetha tũhĩtũkie katiba ya 2010, nĩgetha atĩ icigo imwe cioneke, Gĩkũyũ kĩarĩ kuo gĩtamenyaga atĩ gatama karĩa karacorwo Western na Nyanza na andũ arĩa angĩ Northeastern. Na Northeastern marenda kwĩongerera itĩ, kaĩ aya nĩ hĩndĩ mararĩkia atĩ gũkĩra marĩ kũ? Koguo ithuĩ twacagũrire andũ matarahota gũtũteithia, twacagũrire andũ mathire toro na na ũngĩrora nginya mbunge nyingĩ nĩ mũgĩkũyũ ũrĩkũ waragia? Orengo gĩthũngũ gĩake kiumaga na igũrũ, o wa gwitũ rĩ gĩkiuma na thĩ rĩ, gĩra nĩ kĩmũringire agacoka na thĩ. Nĩkĩo ũrona maendeleo ithuĩ gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ, tondũ andũ arĩa twacagũrire mathiĩ matũrutĩre wĩra nĩmo matũrutaga wĩra, mathiaga gũkomerera na nĩo matangĩhota atĩ marahũra president rũthiomi rũrũ tũraria, magacoka makauga atĩ rĩu ũremetwo nĩ kũruta wĩra. Marĩ macemania gĩkũyũ nĩ mangabana maigana ma central marĩa tũcagũrĩte mothe macemanĩtie makahũra president makamwĩra no nyende tũgĩe naye mũcemanio, gũkũ gwitũ ti kwega, gũtirĩ. Niĩ njuge andũ arĩa mabĩrĩte nĩ atongoria gĩkũyũ-inĩ arĩa twacagũrire na nĩo matarenda gũtũrutĩra wĩra, macokera no president Martin makĩhũra. Nĩma ciana icio ciĩgiĩ Jubilee na ũtongoria wa Central, ngathĩti ya The Daily Nation ĩrona hau kĩheria ikiuga "Raila Big ODM election gamble", na ngathĩti ĩyo rũgano rũu no nyende tũrorie na rũrũ. Ngathĩti ya The Standard rũciũ rwa mũthĩ nĩ "Sense of urgency hit Raila camp", nĩ ciĩgiĩ Raila Odinga akĩrĩkana atĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mĩeri 18 nĩ arendekana gũkorwo kĩama gĩkĩ kĩrĩ na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa o president. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩranĩrĩire kĩrauga atĩ nĩ gĩkwenda andũ arĩa marenda na maranyotera gaturwa ka president makorwo magĩikia marũa mao. No he mũndũ ndĩronire andĩkĩte akiuga marĩtwa matano marĩa megũkorwo thĩinĩ wa arĩa marenda gĩturwa kĩa president. Ndĩronire andĩkĩte namba 1 nginya 5, arauga wa mbere nĩ Raila, wa kerĩ nĩ Odinga, wa gatatũ anga nĩ Agwambo Tinga, ũguo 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 mothe marĩtwa macio marokaga o Raila Odinga. Hihi nĩ ĩrĩa tugaga, is it given atĩ Raila Odinga na ũgakorwo aigua bendera ya kĩama kĩa ODM na akorwo rĩngĩ no gũtwo tũratwarwo njĩra cia ndathiũ ndathiũ njĩra cia ũtegi? Thaa ici ODM, kĩama kĩa ODM nĩ hĩndĩ kĩrarĩkia kũrealize atĩ ithuĩ twĩ toro. Is it too late? Reke njuge atĩrĩrĩ, ODM already ĩna ground yayo. Ĩna ground yayo. Ĩna ground yayo. Nĩ Na ti kĩama galvanize kana kũmĩnyitĩrĩra. Ĩĩ, na ti atĩ nĩ kĩama kĩngĩ ĩrathiĩ atĩ gwetherera. No kĩo nĩ Ta gĩtũire. Ta Jubilee na UDA. Na UDA. Gĩkĩ nĩ gĩtũire na kĩna andũ mirioni 6, na ndigwĩciria ODM nĩ ĩkoretwo ĩgĩte ona mũndũ ona ũmwe wao kana kura ona ĩmwe yao. Njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa maretha mũndũ makarũgamia 2022, no ta njĩra atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ baba no imagine biũ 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 no arũgamie mũthuri ta Karuki amwĩre atĩ nĩ ũkarũgama 2022, nduge ca. Rĩu haha haha no mbica, no mbica tũrageria kũhũrwo, no mbica tũrageria kuonio harĩa atĩ kweri nĩ hagĩa na waragania andũ arĩa tũngĩenda tũcagũre. Mangĩenda kũrehe gĩcua kĩu. Ĩĩ, arĩa mangĩenda gwĩka atĩ ODM nĩgetha atĩ magakorwo mena flag bearer. No njuge atĩrĩrĩ, already gakandi ka Raila nĩ ũkoĩ. Nĩ karu keho. Gekorwo kena haha thĩ. Inyuĩ mũkĩre marĩtwa maya mothe rĩ, ũyũ akoria atĩrĩrĩ, we kĩama gĩkĩ ũrũire mĩaka igana? Acoke akorio atĩrĩrĩ, we rĩ, ta njĩra kana ũngĩtua kũrũgama MP kana ũkinyie kura 1000? Niĩ ngona haha no baba ũkanengerwo tigiti ũyũ wa gũthiĩ na ũguo 2022. Daniel, ũngĩgutia ODM, cageria gũ separate ODM na Raila Odinga. Ũngĩ separate indo ici igĩrĩ rĩ, tutue ũmũthĩ Raila Odinga nĩ auma ODM, nĩ athiĩ UDA, nĩ atiga ODM. Ũngĩ separate indo ici igĩrĩ rĩ, hena ODM? Kana ciama nĩ individualistic gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya as per ũrĩa ciagĩkorwo irĩ manifesto oriented? Reke njuge atĩrĩrĩ, kũhutia Raila ODM, hatirĩ ODM. Nĩ gĩathira. Nĩ gĩathira. Raila nĩwe ODM, na nĩkĩo kuona atĩ mũthuri ũcio tiga nĩ harĩa nĩ ageretie kũrũĩra bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Na niĩ nĩ ngwĩraga, nĩ nyendaga mũno Raila akorwo arĩ opposition-inĩ, tondũ nĩgetha agĩkorwo agĩikara akĩmũrĩka thirikari, tondũ nĩ ahotaga kũmĩmũrĩka na njĩra njega mũno. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM, gũtirĩ mũndũ ũngĩ mangĩnengera tigiti tiga Raila Odinga. Nake Raila Odinga tiga onire atĩ kweri 2022 karata karĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩthaka nako na nĩgetha ngahota kũwini kana ngakorwo niĩ ndĩ thirikari-inĩ, no anengerire mũndũ ũngĩ. Na niĩ korwo no hote kwĩra baba kana tũikare thĩ na metha ĩmwe na baba tũgũtũikarĩte narĩ, no kuma 2022 akorwo nĩarenda karata gake ka ODM gakarĩa ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ atige gũtinda akĩrũgama nĩgetha mũndũ ũngĩ auge huyu tosha. Kwambũrũka kũrĩa andũ makambũrũrũka monete tarĩ Jesu woka kũrĩa Nazarethi, makorwo marĩ aingĩ, na ũcio no wakorwo akĩrĩa 2022. No kuga atĩ baba macoke maikare na Ruto, ngwĩciria ground ona wathiĩ no ũrona kweri, especially ithuĩ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ, ndigwĩciria nĩ andũ anini mũno mangĩhe kura Raila. No nĩ tũtindaga tũkĩmũhaka maguta tũkĩmwĩra atĩ kura nĩ akaheo, no the real sense nĩ kura nini mũno. No wathiĩ Mombatha nĩ baba, wathiĩ Western, wathiĩ Nyanza na wathiĩ Eastern nĩ baba. Kũrĩa baba arĩagwo, Kalonzo akarĩa wega, ona Kalonzo atekũmũsupport. Nĩ ekũrĩa North Eastern atarasupport nginya nĩ Duale, nĩ kũrĩa Western atarabatara Mudavadi na arĩa Nyanza. Kulingana na John Mbadi araria na nĩngũthathaũra na gĩkwenda kuga, "We have been saying consistently that it was too early for 2022 campaign, but the right time has now come because the election are about 18 months away. As we continue supporting the proposed reforms, we have to prepare for a party as a party for the next general election." Mbadi arauga makoretwo kwa ihinda iraya makiuga atĩ nĩ tene mũno makĩria gwĩka campaign na nĩ maratetagia Deputy President mũno William Ruto. No kũringana na thathaũri na wa kĩreti, marauga atĩrĩrĩ, baba nĩ aronire atĩ maũndũ megiĩ kwendia BBI atekwamba kwĩyendia nĩ ũndũ wa 2022 waya gũkorwo ũrĩ ũndũ ũkũmũrehera thĩna thĩinĩ wa 2022, na akona Ruto nĩ tarĩ ikinya rĩmwe mbere, tondũ we ndendia BBI, no kĩrĩa arendia nĩ ũteti wake wa 2022. Hihi nĩho baba arahũkĩte akona haha iya maũndũ maya gũkahĩngĩcana, ngĩendia BBI nao angĩ marendia kĩndũ kĩngĩ wa na mbere kũrĩ thoko nĩ yagayanirwo? Wa mbere, Raila nĩ ambire ararahũrwo nĩ Kang'ata, tondũ expression ciake nĩ areragwo Central kana ground cia Central BBI nĩ ĩrarĩa, no Kang'ata nĩ acokire. Nĩareciria nĩ kwendia na BBI. Ĩĩ, nĩ areciragia atĩ kĩrĩa angĩtua athiĩ kwendia BBI yake yendia. Akendia. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ hĩndĩ ODM ĩracanũkire. Ũrona atĩrĩrĩ, nĩ rĩo ndĩmera mambe matigana na BBI. Raila nĩ ambe eyendie, na Raila akorwo harĩ mũndũ ũhotaga kũmũ advise wega, nĩ amwĩre atĩ 2022 nĩ anyita mũndũ guoko ũrĩa agasupport, ũcio no ũkarĩra. Na tũcoke hau, tondũ ona ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, 2022 na ithuĩ rĩ, bargaining power itũ ĩgakorwo ĩrĩ ha? He mũndũ tũrũgamĩtie? He mũndũ tũreciririe? Tondũ Uhuru nĩ arathiĩ kũritaya, niĩ ngona kwerio na ithuĩ rĩ, twakorwo ithuĩ tũkĩrĩa thĩna ta rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ tugaga, tondũ hatirĩ mũndũ kana hatirĩ mũndũ ũrangurumwo atĩ 2022 nĩ akorwo akĩ bargain na thirikari igakorwo ĩrĩ kuo. Na hihi rĩ, he kaũndũ Raila onekete thĩinĩ wa mĩcemanio ĩtiganĩte, na mũthenya wa ira arĩ mwena wa Kangemi nĩ arakorirwo akĩonekana akiugĩrĩria thirikari nĩ ũndũ wa wagi wa ũhingia wa maũndũ megiĩ ũheani wa laptop, wagi wa waki wa iwanja, wagi wa ũkinyanĩria wa maũndũ ngũrani marĩa meranĩire 2013, na aronekana ta arahit direct kũrĩ William Ruto. No andũ amwe nĩ mareyũria na strategies, arĩa moĩ maũndũ megiĩ ũteti nĩ mareyũria atĩ angĩũkĩrĩra atĩ deputy president harĩ wagi wa ũhingia wa iroto ici, o rĩrĩ president nĩwe leader of the government, hena kandi ningĩ rĩngĩ ĩrĩa arenda gũcomora ĩrĩa ya gũkorwo agĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa wagi wa ũhingia wa ciĩranĩro athiĩ nayo thĩinĩ wa 2022? Reke njuge Raila thaa ici ndangĩamba kwaria cia president na mũndũ ũrĩa kana harĩa hacekehera harĩ deputy nĩho arahota kũgerera. No njuge thirikari ya Jubilee ĩkorwo nĩ ya fail, tondũ laptop tutiakĩonire na mbeca nĩ ciatengirwo na tũtiũĩ mbeca icio kana kũrĩa ciagĩthire. Na gũtirĩ mwana nginya ona wakwa ndarĩ na ka laptop. Tukĩrwo thukuru ciothe nĩ kwamba ciĩkĩrwo ciothe thitima nĩ ũndũ wa laptop, nĩ ũndũ wa gwĩcaji. Macio mothe marĩ o kwendia cera ya Jubilee nĩgetha ithuothe twambarũrũke tuone angĩkorwo mwana witũ nĩ ekũheo laptop. Nĩ biũ Jubilee ĩno nĩ ĩgũtũteithia, nĩ gũtũtwara harĩa twagĩrĩire. Njuge Raila thaa ici gacĩra karĩa rĩu arenda kũgerera nĩ gakwamba kũhũra deputy president, na Jubilee akorwo nĩ ĩbĩrĩte ĩbĩrĩte nĩ atongoria arĩa othe twacagũrire kuma MCA to president wiki, kuma MCA, MP, women, governor na deputy na president, andũ acio atandatũ. Njuge Raila, gaka tiko kahinda ga gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Jubilee, maũndũ marĩa yabĩrire. Ngeithi kuma wageithania ndwambĩrĩirie kana ndwacokire kwaria ndeto cia Jubilee rĩngĩ, no ndagĩka ya mũico thaa ici nĩ hĩndĩ ũrarĩrĩria tondũ twari tũrenda kũrũgama. Niĩ ngona no ko Kenya no tũgĩe na mũtongoria ũkwaria ma, atwĩre niĩ nĩ ngomba mwambe mũrĩe thĩ na mĩaka 2 itakwamba kũmũteithia, mĩaka ĩyo ĩngĩ nayo 3 ndĩmũteithie. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tũngĩenda gũkĩra atĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka nĩ atongoria megũka, tondũ megũka mena mathagu mangĩ merũ, no tũgacoka tũkariganĩrwo twakorwo twĩ nao mĩaka 10 kana mĩaka 5 na nĩ maremwo nĩ kũruta wĩra. Hihi we nĩ genuine gũkĩrĩra deputy president? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Na harĩ maũndũ megiĩ wagi wa ũhingia wa project, thengia nĩ thũ igĩrĩ cia evidence cia 2022 rĩ, agĩgũkorwo agĩũkĩrĩra president kana agĩgũkorwo agĩũkĩrĩra deputy president nĩ ũndũ wa wagi wa ihingia wa iroto ici? Na hihi mĩario ĩno yake nĩ yagĩrĩire ihinda rĩrĩ, kana ningĩ ahota gũkorwo ningĩ akĩenjenjera thirikari ya Uhuru? Ririkana mweri mũhetũku kana mweri-inĩ oro ũyũ, James Orengo nĩ arekanire agĩũkĩra thirikari nĩ kĩrĩa auga atĩ nĩ kwambatĩria mathirĩ mũno makĩria na wagi wa kĩharĩro harĩ ngombo. Ĩno nĩ mĩario yambia kwĩyũkĩria hihi ya Raila Odinga rĩu ũngĩ ningĩ mwerũ wa gũcoka mwena ũyũ wa mũingĩ wa gũtetia thirikari. Mũingĩ ũndũ wa mbere nĩ watũrĩte ũhete Raila Odinga gĩtĩo kĩnene mũno, na ũgakorwo ũkĩenda Raila nĩ tondũ akoragwo akĩiga thirikari on toes. Thaa ici Raila kuma magĩithania na thirikari, ngwĩciria thani ĩrĩa akorire ya ngũkũ na nyama tumbukiza na choma nĩyo atũrĩte arĩte, na tondũ nĩ arona kweri 2022 nĩyo ĩno ya rũciũ, ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwamba rĩu kũmĩhũra na tũgĩkinya mweri wa gatandatũ kana mweri wa mũgwanja, ona ngeithi citigakorwo cina bata, tondũ Raila nĩ agakorwo thaa ici akĩyendia na agĩkorwo agĩcambia thirikari ya Jubilee maũndũ marĩa yeyeneire ndĩnahingia. Koguo we no wende gũkorwo atĩ arĩ gĩtĩ-inĩ akĩranĩra maũndũ marĩa agakorwo agĩteithia andũ kuma 2022 acagũrwo. Ngathĩti yaku nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ĩ maũndũ megiĩ IEBC, na ngathĩti ĩno nĩ ĩrarĩrĩria verification of 1.3 signatures clear way for referendum. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ mũthenya wa ira kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩraugire atĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩthũrimĩte irore 1.3 million harĩ irore iria yakorirwo ĩkĩnengererio cia 4.4 million nĩ kamĩtĩ ya BBI rungu rwake Dennis Wawerũ ũndũ ũmwe na Junet Mohamed. Ĩkauga atĩ rĩu Akenya no makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa rũrenda rwa kamĩtĩ ĩno gũkorwo makĩrora kana hihi maũndũ marĩa maheanĩtwo na nĩo makorirwo magĩtungania. Na ona kũrĩ ũguo maya mothe magĩkĩka na kamĩtĩ ĩyo ĩkĩonekana gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra watho, nĩ ĩrokĩrĩirwo mũno makĩria, na mũthenya ũyũ nĩ ĩrokĩrĩirwo mũno makĩria thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa Kangemi. Junet Mohamed marauga nĩ ihinda Wafula Chebukati na kamĩtĩ na maabitha ake makorwo makĩonio gacĩra. Hihi IEBC nĩ ĩrarũmĩrĩra gacĩra karĩa kagĩrĩire kĩwatho na ĩkĩrũmagĩrĩra? Ningĩ nĩ ĩraikĩrio mahiga nguruguhĩ nĩ aya o aya marenda makorwo magĩteithio harĩ maũndũ maya megiĩ BBI. Reke njuge IEBC ona political parties kana ciama ici cirenda gũgakorwo cirĩ cikĩrĩra 2022, njuge hakwa nĩ acerere gũkorwo atĩ IEBC matirĩ maramĩbanga nyũmba ĩyo. Na nĩ ũrona ta megũkinyithia Wafula Chebukati megũkinyithia 2022? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, na nĩguo kũrĩ IEBC thaa ici rĩ, gĩthurano kĩngĩtua gwĩkwo thaa ici no ĩhote kũrũgamĩra gĩthurano 100%? Aca. Koguo nĩ harabatara members angĩ a IEBC. Onakorwo Chebukati nĩ akorwo arĩ chairman wao, members aya angĩ a makorwo magĩteithia IEBC na nĩ acerere, tondũ ũngĩrora harĩ andũ maricainire ana ana na Chebukati atigĩtwo mena kĩndũ andũ atatũ. Nĩ atatũ tu. Niĩ ngona atĩrĩrĩ, ko political parties yambie kũbanga IEBC njĩra njega na macoke macagũre andũ arĩa magakorwo makĩrũgamĩrĩra ithurano wega nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩgakorwo gĩ fair gĩa 2022. Hau nĩho mangĩrambĩrĩria. No thaa ici nĩ acerere na Chebukati nĩ mekũhamoka ndoro, tondũ Chebukati thaa ici BBI agĩkorwo nĩ ekuga atĩ irore imwe citironeka ũrĩa ciagĩrĩire, mbara ĩrĩa ĩkũrumio haha nĩ andũ a ODM wa Junet Mohamed, ngwĩciria kuona kanyoni wa ng'ethe. Kaya gũkorwo ge gacĩra gake ga kwĩingata na ndaingatĩtwo kana gũkorwo akĩra gacĩra karĩa koru mũno. Maũndũ no makorwo marĩ merĩ, kuona atĩ haha Handũ ha ngaingatwo na matharau kana ngathiĩ njagĩrwo gĩtĩo rĩ, koguo kaba njuge itĩ ici rĩ ti njega, nĩgetha atĩ niĩ manjikarie mandume nja na ihenya. Njuge atĩrĩrĩ, IEBC thaa ici andũ acio nĩ macereirwo, na kana nĩ kahinda ga Chebukati ga kũ resign kana atige wĩra, nĩgetha methe tume ĩngĩ ya kũrekĩrwo ithurano. Karatathi kau namba 6 gaku nĩ ũkuona nĩ kandĩke low COVID-19 beat the predictions, nĩ ciĩgiĩ maũndũ megiĩ COVID-19. Na mũthenya wa ira harĩ maũndũ kana harĩ riboti yatũnganio nĩ KEMRI, makiuga mweri wa gatatũ tũgũkorwo twĩna namba cia igũrũ mũno makĩria ciĩgiĩ na COVID-19 angĩkorwo tikwĩmenyerera mũno makĩria. Hihi no namba irerĩkana atĩ ciĩ thĩ mũno makĩria, na tũgakorwo tũticokete harĩa twagĩrĩire harĩ maũndũ megiĩ kũnyihanyihia mũrimũ ũyũ wa COVID-19? Tũgakorwo tũrĩ harĩa rĩu tũgũkorwo tũkiuga atĩ nĩ harĩa mbara-inĩ mũthia kana bado? Ngathĩti cia ira kana mũthenya wa ira, KEMSA nĩ yambĩrĩirie kuga atĩ he mũrimũ ũngĩ ũrenda gũtuthũka. Nĩma, na nĩ ndona nĩ wandĩkĩtwo nginyagia hau. Na nginya ngathĩti ũmũthĩ noguo mandĩkĩte. Na tondũ nĩo makĩrĩ na ũgĩ wa gũtũthima, tondũ ma ithuĩ mathima tũruta mata, o nĩo moĩ ũrĩa mathimaga. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, haha tiga tũhoire Ngai mũno, tondũ tũngiuga atĩ harĩ mũrimũ ũngĩ ningĩ gũcoka tuthũke kuma mweri wa gatatũ, hegũkorwo hena mbara ĩmwe nene mũno, nĩ tondũ already nĩ twambire twacokia ciana thukuru cia primary, cia secondary na makoleji na university ciothe nĩ ciokete. Hangĩkorwo harĩ igũtha inene mũno harĩ thirikari ya Kenya, hangĩkorwo no haumĩre mũrimũ ũngĩ, nĩ tondũ nginya mbeca gũtirĩ, na mbeca tondũ nĩ ciakĩrwo cia KEMSA, ndigwĩciria ona harĩ nginya mabũrũri marĩa mangĩ, tondũ namo bado nĩ ma-affectĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ, matingĩhota gũteithĩrĩria thĩ ici ingĩ. Niĩ ngona ona na ũrĩa ndĩrarora thaa ici na ũgĩ wakwa, nĩ nguona Joe Biden tekũhota gũteithia bũrũri wa Kenya. Na njĩra ĩrĩkũ? Na ũndũ wa mbere, Joe Biden arĩ vice president wa Barack Obama, na nĩ mũndũ wendete bũrũri wa Kenya, na nĩ ũndũ wa influence ĩrĩa ũkorwo nayo nĩ ũndũ wa Obama, niĩ nguona ona ta bũrũri wa mbere wa gũkorwo agĩcera ta agĩcera bũrũri wa Kenya. Harĩ maũndũ megiĩ COVID rĩ, nĩ ndonire yarutire mawatho ira, maũndũ megiĩ gwĩkĩra mĩhĩnga ya maũndũ megiĩ COVID na mawatho kũgarũra marĩa marekĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Donald Trump. No harĩ ũndũ ũraumĩrire thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ na ũraumĩrire kwĩ WHO, World Health Organization, nĩ kiuga nĩ gĩcakayo kĩnene mũno makĩria kuona andũ arĩa marathondeka ndawa ĩno ya coronavirus kana vaccine maramĩendia kũrĩ mabũrũri marĩa matongu mũno makĩria, na gũtiga mabũrũri marĩa marĩ ũkĩa-inĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo marĩ handũ haceke mũno makĩria gũkorwo makĩamũkĩra vaccine ĩyo. Kwa gũkorwo kwĩna ĩrĩa tũngĩta imbalance kana wagi wa ũigananu gatagatĩ ka ũtambia wa vaccine ĩno na mabũrũri marĩa mahatĩrĩrĩku ta Africa na mangĩ itũra-inĩ ta Asia, makorwo nao marĩ handũ ũgwati-inĩ. Ũngĩrora he kiugo kĩa Mũgĩkũyũ yugaga kanageria kayo. Ona KEMRI ĩno ĩrĩ nayo twĩnayo gũkũ Kenya, ndigwĩciria no ĩthondeke ndawa ĩcoke ĩthiĩ ĩkendie Sudani ĩngĩamba gũteithia andũ arĩa mekuo bũrũri wa Kenya. Njuge mabũrũri maya mangĩ marĩa monete ndawa ta France, India na Ngeretha, ngona atĩ ndawa matingĩamba kũmerea Africa tiga maiguire tha mone kweri Africa nĩ megũkua. No nake Ngai nĩ acokete ningĩ agaikara na Africans akamaiguĩra tha, nĩ tondũ ũngĩrora mabũrũri ma Africa kana ũrĩa expectation ũrĩa gwakorwo kũrĩ atĩ nĩo megũkorwo magĩkua, Ngai nĩ amaiguĩrĩire tha. Niĩ ngona atĩrĩrĩ, aya nĩ mararora makona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩikara na ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithania, reke mambe mendie ndawa naku Africa ĩcoke yũke rĩta kana yũke baadaye. Na ningĩ no mararora tondũ Africa ningĩ no gwĩkomba, makona atĩ tũramanengera no mbeca citũ megwĩkomia, koguo reke twambe tũnengere andũ arĩa megũtũnengera mbeca kaci nĩgetha tũmateithie. Nĩma, no rĩu nao mabũrũri maya mathĩni megwĩka atĩa? Maya no Ngai ũkũmaiguĩra tha kana maikare thĩ, tondũ hakĩrĩ andũ a wendi mwega ona acio mena kũu nja, mone atĩ Africa andũ a no itũ, reke tũmaiguĩre tha, reke tũmanengere ndawa ona korwo nĩ mekũneo at a low cost. Niĩ no njuge no matũteithĩrĩrie nĩgetha mũndũ nĩ Africa tiga tũroraga thĩ ici ingĩ rĩ, ithuĩ tũremirwo nĩ kũrũgamia president ũmwe wa Africa ũrĩa ũngĩkorwo atĩ tondũ Africa nĩ ndongu, korwo nĩ manyitani ma president mothe ma Africa marũgamie president ũmwe, gũtirĩ bũrũri ũngĩkorwo wĩ mũtongu ta Africa. Tũrore maũndũ megiĩ ũgitĩri. Kiumia gĩkĩ nĩ ĩkoretwo na mathĩna ma ũgitĩri kũrĩa mwena wa Kapendo. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩrarĩrĩria pain as family identify bodies of abducted kids. Nĩ andũ arĩa moragirwo atandatũ na rĩu family nĩ irakorirwo igĩthiĩ igĩcũra ndaĩ ya mĩĩrĩ ya ĩrĩa ĩkoretwo na kĩriga na andũ acio nĩ marakorirwo makĩoywo nĩ andũ ao. Na mũthenya wa ira no rĩo MP record statement of a chief's assault claims na maũndũ matiganĩte nginyagia MP wa Tiaty Kamtet. Ta nĩtũmũrĩke na ũtukũ wa ũmũthĩ ningĩ abithaa angĩ atatũ a borithi nĩ moragirwo harĩ abithaa mũnene na ateithĩrĩria angĩ a kerĩ. Thĩna ũyũ wa Kapendo ũkũninwo na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ndĩrarikana rĩkorwo na kĩagago kĩgiĩ ũtongoria na ũhithũkĩri wa gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ Central. Mĩcũkĩ nĩ ĩkĩrĩ operation yarĩ nene mũno makĩria. Yes, nĩ kũrĩ andũ ma oho gatagatĩ makorirwo makĩhumia. Na mũthenya ira tuonire andũ makĩandamana Kapendo makĩkararia makiuga atĩ birigiceni ĩrĩa ĩkuoya ĩkorwo ĩkĩagarara indo cia o mũndũ. Nĩ akinyĩte harĩa tugaga rĩu maũndũ mambe marũgamio na kwambe kũmũrĩkwo Kapendo na njĩra ĩno ũkindĩrĩku mũno makĩria. Rĩrĩ tũrate maabithaa a borithi na mũno makĩria na arĩa makoragwo mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno makĩria cia Wanjikũ cia maũndũ megiĩ igoti. Nĩ kĩeha kĩnene bũrũri ũyũ wa Kenya angĩkorwo harĩ andũ marakua, harĩ andũ marathiĩ makaiywo ng'ombe ciao, harĩ andũ marathiĩ makaiywo mbũri ciao, harĩ andũ maroragwo na mĩcinga. Ũndũ ĩkorwo mbara ĩno ĩkoragwo ĩ central, ithuĩ tũngĩakuire ithuothe tondũ tũngĩokire tũikĩrio bomu kana tũhũrwo na matharau. Njuge Kapendo ũrĩa kũrĩ security gũtirĩ na me Kenya. Tuge Kapendo niĩ ndarora ngona atĩ andũ aya nĩmetĩkĩrio mũno maikare mena mĩcinga. Ũndũ ũyũ mũgĩkũyũ kuoneka na kahiũ na athiĩ kĩama yakoragwo ĩrĩ mbara tiga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki wateithia Tũgĩthiĩ gwĩka mũgĩkũyũ. atĩ kũrĩa Kapendo rĩu thaa ici? Kũrĩa Kapendo? Korwo nĩ rĩu wĩna mbũtũ ici cia kĩũgitĩri na nĩwe wĩ in charge ta Matiang'i. Kũrĩa Kapendo rĩ, kũrabatara atĩrĩrĩ, borithi nĩ nyingĩ ci station na gũtirĩ ũrĩa mararuta. Ũngĩthiĩ ta GSU, ũngĩthiĩ ta kwa AP, borithi ciĩkuo nyingĩ. Nĩ mathiĩ border icio ciothe Isiolo, Garissa na kũ na Nanyuki, maige ũgitĩri ũtarĩ woneka, nacio ndege nacio ci rĩera-inĩ. Thirikari ĩna mbeca nyingĩ mũno, nĩ tũmahete macinarĩ ciothe, ngari na ndege. Njeci nacio rĩ, angĩkorwo borithi nĩ ciakĩremwo rĩ, njeci tikĩingĩrĩre. Gaka nĩ kawĩra ga kũbucia harĩ njeci. Ũguo birigiceni yagĩrĩirwo kwambĩkwo? Birigiceni yagĩrĩirwo kwambĩkwo na akorwo he atongoria, tondũ haha Nĩ harerĩkana hena atongoria. Atiagĩte atongoria tondũ rĩrĩ, ng'ombe ici- Maracogera, marakĩrĩria. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, we ng'ombe ici ciaiywo rĩ, cioka ciakĩrwo ngari na citiramenyeka kũrĩa ng'ombe ciatwarwo rĩ, andũ aya mena mĩcinga rĩ na matirorio rĩ, nũ ũngĩ ũyũ maumĩte thutha atĩ ndarenda andũ aya mamenyeke nĩa? Njoke njuge atĩrĩrĩ, borithi iria ciĩna kũrĩa rĩu nĩ ihinda rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩgĩkinya nĩ mahũrwo transfer, nĩ marĩ gũkũ Nairobi mamenyere ngari, tondũ kũrĩa matimenyerete ngari mamenyerete mbũri na ng'ombe. Na arĩa me gũkũ Nairobi gũtirĩ mararuta, no gũtirĩ gũkũ magĩtũhangaica na kĩrĩa na mask magĩtũnyita gũkũ magĩtũrĩa 500. Nĩ mathiĩ na kũrĩa Kapendo, nĩ maige ũgitĩri, nĩ mangĩ atĩ after 1 kilometer hena kambĩ ya borithi, after 1 kilometer hena kambĩ ya borithi, after 1 kilometer hena kambĩ ya borithi. Na ngwĩciria ũgitĩri within 1 month mĩcinga yothe ĩrogotwo na yoneka ĩna mũcinga hatirĩ kũigwo. Niĩ njiguaga ndĩna kĩeha kĩnene mũno. Ũkarenda tũthiĩ ĩrĩa ya eye for an eye? Angĩkorwo ũguo nĩguo hegũkinya rĩ, na security nĩguo kũigwo rĩ, niĩ ingiuga kaba tũgerete na njĩra ĩyo. Reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ũnũĩ atĩ na kũrĩa mĩcinga mũndũ arathiĩ kũrĩithia na mũcinga. Na nĩ njĩra kwena na kũrĩa na gĩkũyũ-inĩ, tondũ gĩkũyũ-inĩ we woneka wĩna njũgũma kana wĩna banga, we ona ũramba kũhangaicwo banga na waki. Ĩ ũrĩa nake na mũcinga, na mũcinga ũrĩa ũmenye ti wake wa kwĩgitĩra. Nĩ ithaa rĩngĩ rĩgũkinya rĩa ũtukũ, nĩ agũcorera ng'ombe ciaku nĩgetha oke ng'ombe icio aciiye. Niĩ ngona thirikari nĩ ĩbĩrĩte security ya bũrũri na mũndũ wĩtwo Matiang'i nĩ abĩrĩte totally. Haha hatirĩ bata wa gũtinda ngĩmũhitha, totally nĩ abĩrĩte to security na kũrĩa gũtirĩ. Ona tona kũrĩa, ona gũkũ tũragũthwo nginya thimũ, mũici akagũtha thimũ na ndaroneka. Niĩ njuge korwo nĩ hĩndĩ ya mĩcũkĩ kũrĩa thaa ici, mĩcũkĩ angĩarutire order ĩmwe na borithi acio ingĩrĩ kũrĩa, ndũngĩraigua atĩ he mũndũ woragwo. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno tũkĩruci mũborithi. Borithi arĩa andũ arĩa maraiga security itũ atĩ nĩ marakua onayo nĩ ũndũ wa makĩgitĩra ng'ombe na maroragwo no mwaitu. Na no mwaitu rĩ. Na niĩ ona nguona nginya na kũrĩa rĩ, ona to waici maiyaga, ngwĩciria nginya o amwe arĩa me thirikari-inĩ onao no matĩkaga advantage. Ya maũndũ macio. Ya maũndũ maya. Nĩ ngatho. Reke tũmũrĩke rũgano rũu wahumbũria, na rũgano rũu nĩ ngũrũonete na nginyagia hau kĩongo kĩa ngathĩti ya The Daily Nation nĩ ũkorwo na due to the curfew, sex workers have moved from their traditional haunts, bar and the streets, to houses and on social media. Family values, children's at risk as prostitutions stalks residential areas. Nĩ kĩeha kwerĩkana maũndũ megiĩ airĩtu kana andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ. Ndũrĩ nona nĩ kũrĩ arũme ndĩraiguire marendia kĩmwĩrĩ, onao nĩ maumĩte kũrĩa ciĩhithĩro ciao cia irabu na kũndũ kũngĩ, magathiĩ thĩinĩ wa cikaro cia mĩciĩ, hakuhĩ na mĩciĩ-inĩ, taũni-inĩ cia kũrĩa tũikaraga, estate-inĩ, na thĩinĩ wa social media. Ũndũ ũyũ ũgũikara atĩa, na maũndũ megiĩ values na mĩtugo harĩ ciana ĩgũkorwo ĩhana atĩa, na mayo nĩ marehitha nĩ ũndũ makĩte ũrĩ ũndũ wa curfew? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Kamau, na ndeto ici andũ matiendaga gũciaria, no nĩ wega tũciarie tondũ ciana citũ ciĩ thukuru. He peer pressure ĩkuo ya airĩtu, atĩ mũirĩtu erwo nĩ mũirĩtu ũrĩa ũngĩ, "Ũka Nairobi." Oka Nairobi akerwo, "Rĩu biacara ĩrĩa hũthũ, ĩkĩra gakuo gaka, nguo nĩ haha tũgũthiĩ tũrũgame." Na reke ngwĩre, thaa ici rĩu tiga ũrĩa andũ maugaga atĩ Koinange, rĩu thaa ici ona andũ matithiaga Koinange, street-inĩ, estate ciĩkuo. Estate nĩ ũrĩa nĩ kũkũrũ. Na ti atĩ nĩ kũndũ kũnene mũno. Thiĩ harĩa Kayore Nyamabira, ũkaha Kayore Junction, he kĩrabu kĩa mai mũrata wakwa wĩtagwo Cira, cigĩtagwo Chivas, nĩ kĩha kĩnene mũno. Ũthiĩte hau nginya thinacara cia mũthenya, ũgakora airĩtu. Ndũngĩgera hau na mwana kuma thinacara tondũ airĩtu marũgamĩte hau marĩte raini. Niĩ ngaigua ngĩmakĩra bũrũri ũyũ nĩ harĩa tũrathiĩ kũrora. Tũgacoka tũkona atĩ ithuĩ tũrehoia Ngai, biacara ta ĩno rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhingwo igana kwa igana. No njuge atĩrĩrĩ, Kamau, ũngĩtua kũhingũra thoko yaku haha ware maembe, maembe maya mage mũgũri rũciũ, ndigwĩciria thoko ĩno yaku no mĩare haha. Koguo thoko ĩno rĩ, nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũbuma nĩ tondũ hena mwendia na mũgũri. Na njuge thoko ĩno rĩ, ona tũkĩaragia ũhoro wa airĩtu aya, ithuĩ arũme, na mũrata wakwa Karuki, biacara ĩno nĩ akoragwo akĩmĩmena igana kwa igana tondũ ndamĩendaga, na nĩ onaga ũrĩa borithi kana mangĩhota kũnyita andũ aya na kũgĩe nginya na mawatho na njĩra ya andũ aya, atĩ mũirĩtu to wiki ũroka kũnyitwo, maroka makanyita erĩ, mwendia na mũgũri. Nĩ biacara ĩrĩkũ ĩno? Ndaiguĩte hĩndĩ ĩngĩ gũkĩrwo atĩ bũrũri wa Kenya atĩ andũ aya no makorwo makĩrĩhio tax. Ngaigua ndĩna kĩeha kĩnene mũno, bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Twacoka thĩinĩ wa Bible, tondũ ona nginya kũrĩa Isiraeli, ũrĩa Kenya kũrathiĩ na ũrĩa na kũrĩa noguo gwathiaga, mũtumia wa mbere kwendia mwĩrĩ wake arĩ mũtumia twĩta Rahab. No gĩko gĩkĩ nĩ kĩarakaririe Ngai mũno. Twacoka twathoma Kĩambĩrĩria 38, he mũndũ ũgwĩtwo Tamara. Ũngĩmĩthoma ĩrĩ yothe, nĩ athire agĩkora mũndũ warũgamĩte bara, no ndaramenya mũndũ ũcio warũgamĩte bara arĩ mũtumia wa mwana wake. Na rĩrĩa ekire gĩko gĩkĩ, Ngai nĩ arakarire mũno mũno mũno. Niĩ ngona atĩrĩrĩ, na meciria makwa, biacara ĩno nĩ hingwo. Bũrũri ũyũ ndũngĩtonga na thogora ta ũyũ, tondũ rĩrĩ ũka maũndũ-inĩ gĩconoko kĩnene mũno atĩ tuoka twambagia nyingĩ. Rĩu ũngĩrora atĩ kũndũ ta Gĩthumo nĩ ciringi 50, rĩu tigwo twaigua Majengo nĩ ciringi 20, Gĩthumo tũraigua nĩ ciringi 50, yangĩ nao nĩ 102. Nĩ biacara ĩrĩkũ ĩno? Value wise ya family gũkorwo ĩhana atĩa? Gũkũra ciana yakũrĩrwo estate-inĩ ici tũrona. Ciana citũ thaa ici Tũrĩ na mbica ici cia- Ndakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici ona ndũngĩcera na mwana waku estate, tondũ kũu nĩkuo ona maikaraga nginya nja hau ũkĩtũka na mwana na ũramona na nguo iria mekĩrĩte nĩ nguo cia gĩconoko. Ngona atĩrĩrĩ, ciana citũ thaa ici nĩ ithuĩ tũrĩ aciari tũhote gũcirera na ũngai na kũmatara, tũkĩmeraga atĩrĩrĩ, biacara ĩno ti njega, biacara ĩno Ngai ndamĩtĩkĩrĩtie, na ti biacara ĩngĩgũtongia, na nĩ biacara nume. Koguo rĩ, thiĩ thome, wĩrutĩre wĩra na moko maku, no gũkĩra atĩ mwĩrĩ waku nĩguo ũratonga naguo. Tũrĩkĩtwo na ndagĩka ta 2 ũguo, na tũkĩrĩkia rĩ, rũgano nĩ ndingĩenda rũrĩkie naruo nĩ rwa kaunti ya kwanyu ya Nyandarua. Tũgĩthiĩ ciĩgiĩ nĩ njũĩ ũretha ciĩgiĩ mathako. Kaunti ya kwanyu ya Nyandarua, mbara ikoretwo kuo, na nĩ ti mbara njega, na tũracionire nginya mathiko ma MCA wa Rũriĩ. Wa Maria na gavana, MCA na nginya atongoria arĩa mokĩte kũu, na kwarĩ na gĩconoko. No he mwario ũmwe waririo nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia Faith Gĩtaũ, akĩũria gavana na MC, na speaker maiguane, na akiuga onakorwo arĩ na ũhoti nĩ angĩamerire mageithanie handshake marĩ hau ĩrĩ, tondũ maroneka ta maratũma kũgĩe na njũkanĩrĩro gatagatĩ ka atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. We wĩ mũikari wa Nyandarua, ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩwona ũhana atĩa? Reke njuge wa mbere na nĩ wekaga no mo tondũ nĩ nyendaga kwaria mũno cia Nyandarua. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno Nyandarua atĩ mathiko ma MCA wa Rũriĩ, handũ ha heo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, he ngumci ciarĩ kuo, tondũ aikari a Nyandarua nĩ marĩ mĩtugo. Kamau, ona ũngĩndora mĩtugo yakwa ya Nairobi, nyumĩte Nyandarua, ithuĩ tũkoragwo twĩna mĩtugo. No ngumci iria ciarĩ kũu ciarĩ cia kugĩrĩria nĩgetha atĩ andũ a Tangatanga maheo handũ mangĩaria. Niĩ no njigue ndĩna kĩeha mũno, tondũ rĩarĩ igongona rĩa kũhurũkia MCA, na igongona rĩu rĩtiarĩ rĩa atongoria, rĩarĩ rĩa kanitha. Na twathiĩ na njĩra ĩyo, tũtigũthiĩ na njĩra njega. Kanitha nĩ ĩrũgame na wĩra wayo, na wa siasa nao nĩ matige gũthiaga kanitha kũgũra siasa kũu. Na nĩ ngwenda kanitha cirũgame ũrĩa mararũgamire, marauga atĩ siasa citigũkorwo cigĩtwarwo kanitha, na nĩguo thiĩ mwĩtane mũcemanio. Arana siasa nĩ matuĩte mũcemanio Uhuru Park. Ithuĩ tũtarĩ na wĩra tũgũthiĩ kũmathikĩrĩria ũrĩa mekwaria. Njuge atĩrĩrĩ, ũtongoria wa Nyandarua nĩ ũtongoria ũkoretwo ũrĩ mũũru 100% harĩ gavana na harĩ speaker. Andũ acio erĩ matiguanaga, tondũ speaker nĩ ageria kũmũrĩka thirikari ya Nyandarua, na thirikari ya Nyandarua ti gũcambio ĩracambio, tũkoragwo tũkĩmĩũria ciũria, ti kũhũra tũkorwo tũkĩmĩhũra, no nĩ ciũria ũragia. No kĩũria kĩu ũroria rĩ, atĩ ũkĩrwo ũkire ndo ũkorwo ũkĩũria Nyandarua kĩũria, ngona ũcio nĩ ũrimũ ũrĩa warĩ kuo tene. Thaa ici tũrĩ ũgĩ na nĩ tũrenda Nyandarua ĩkorwo ĩgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No na inyuĩ gavana arĩkĩruta wĩra rĩ, mwakĩmũkĩre, mũtireke akĩrĩkie tamu yake, muonanie ĩrĩa twĩtaga veto power ya mũingĩ, ambe ĩrĩkie itĩna rĩake rĩa mĩaka 5, ũguo nĩguo aroria tu. Atĩrĩrĩ Kamau, Akĩingĩra ũguo nĩ ekũrĩkia wĩra wake nda. Thikĩrĩria, Kibaki nĩ aingĩrĩirwo mũno nĩ Raila Odinga na akĩrĩkia mwaka wa mĩaka yake, na wĩra ũrĩa Kibaki arutire nĩ wĩra mũnene mũno. Kaĩ ũtangĩkira ĩ, akorwo nĩ gũkĩhũra arakĩhũrwo ĩ, akĩrute wĩra ĩ, tuone wĩra wake ũkĩruta. No angĩkorwo barabara gũtirĩ, gũtirĩ maĩ, gũtirĩ thitima rĩ, Kamau rĩ, ũngĩcoka ũnjĩre atĩ nĩ ara nĩ kĩũria orio nĩ kũhũra arahũrwo, kũrio macini iria aragũrire cia gũthondeka barabara na nĩ ciathũka rĩ, nĩ kũrio orio, kũrio kĩũria atĩ mbica nĩ cioka ciahũrwo itanda iria wagũra, itanda ciacoka ciacukuo ũtukũ rĩ, nĩ kũria nĩ kũhũrwo ahũrwo. Ũguo reke ngwĩre, we ũkanyandarũa ĩrore maũndũ marĩa makoragwo kuo, nĩ kũigua ningĩrakara na ngĩarĩ na mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atũcerere, na nĩ ngũmũria rĩngĩ nĩ atũcerere, nĩ oke erorere maũndũ marĩa mekuo na ndagathikĩrie ateti, tondũ nĩ mekũmũhenia. Daniel, na magũtirĩ kaũndũ kega ũkiuga gekĩtwo nĩ gavana wa kaunti ya Nyandarua? Kaũndũ karĩa kegekĩte na kaũndũ karĩa tuonete nĩ kũgũrĩra atumia meko, nake mũtumia wake tũkona akĩgũrĩra ciana citũ kanyitĩrĩri. Nĩ atĩ ũngĩ wega ekĩte ona enjokeria? Gũciaria icio. Tigane na icio. Reke tũkie atĩrĩrĩ Kamau, cia Nyandarua tũrĩciaria, tũmenye harĩa Nyandarua yaumire, itoka cia Nyandarua no cikinyĩte. Thĩna wa Nyandarua wambie na thirikari ĩno kana wambie wambirie tene, no gũthondekwo ũkaga ũgĩthondekagwo. Tũreciragia atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ciacoka macinani, na cicoka macinani rĩ, ngwĩraga kaunti iria ingĩ wĩra no ũrathiĩ na mbere. Wakora magavana marĩa mangĩ ta rĩu rĩ, nĩgetha tũthondeke Nyandarua, nĩgetha tũheagwo mbeca cia kura rĩ, kaĩ gavana Kĩmemia atangĩthondeka taũni ta Orokara, okay, Kibibiri, athondeke taũni ta Ndaragwa, tũheo mbeca nĩ kura? Ta rora Western, maraheirwo 1 billion nĩ kura mathondeke barabara, tondũ marathondekire tũtaũni tũu. Ĩ Nyandarua? He kaũndũ gavana Kĩmemio no kĩmũhũraga arekire tũngiuga nĩ kega, kegiĩ kũrehe gũkorwo agĩtindĩkĩrĩria watho wa wohi wa waru ĩrĩa ĩtagwo ndurusira na ĩno ya kawaida. Kau ti kaũndũ kega? Kau kambĩrĩirie kuma hĩndĩ ya Kibaki, na Kibaki, thirikari ya Kibaki nĩ yaugaga atĩ waru nĩ ma ciakũra Nyandarua, broker ĩhaicaga ĩrĩa ĩngĩ kĩande nĩgetha ĩhote gũtũma ikũnia. Nĩ mũcerere, kau nĩ kaũndũ kangĩokire angĩambĩrĩirie mwaka wa mbere. Rĩu arĩmi rĩrĩa marĩ manoga rĩ, rĩrĩa arĩmi maiyũ nĩ broker ici rĩ, nĩrĩo biũ biũ arĩrĩria. Ningĩ kĩganda kĩrĩa twerirwo kĩa waru gĩa gũthondeka rĩ, kĩha polytechnic university Nyandarua gũtirĩ polytechnic, ona matinga marĩa kĩwanja kĩrĩa kĩheanĩtwo atĩ tũgwakĩrwo polytechnics gĩacokire itinga rĩoka rĩa kurura ũguo, tondũ rĩarĩmire mũraini ũmwe, tũticoke kuona itinga rĩu rĩngĩ. Koguo niĩ nĩngũria thirikari ya Nyandarua nĩ yũkire na mwatigia mwaka ũmwe, na ngwĩciria mwacoka mũkanjĩta ũrĩa mũkanjĩta. Uga ũhoro. Nĩ wega terori ya Eco TV ko twĩ na inyuĩ ithaa rĩu rĩmwe na ngeithi nyingĩ mũno. Kamau, njĩrĩtwo ngũgeithie nĩ athuri aingĩ. Karuki Michael nĩ ũmũkĩaine, Kĩng'ori e mũthuri wĩtagwo mũnene harĩa 36 e Ng'ang'a wa Thang'wa na mũndũ wĩtwo Gathuku wa Mũciri e harĩa Harmony anjĩra nĩ arorera, na mũthuri wĩtwo Kagi wa Mbaũ na aranjĩra athuri acio manjĩrĩte rĩrĩa ũrĩkorwo ũtarĩ wĩra-inĩ karanji gaku matigire mũno gũkũgũrĩra na ma producer. Ngari tũgũka mũthenya ũmwe tondũ kwĩrĩrwo nyamũ ĩno mũno na ndĩrona no tũrĩ atatũ no tũkĩrũndĩirwo mbũri kĩonekaga tũgũkũmĩmina na gathonda ga thuri. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ ngatho wagĩthiĩ, tũgĩthiĩ wega na ũgĩtindie thayũ. Kana tũgĩcemania kiumia gĩũkĩte tũkĩmũrĩka marĩa mangĩkorwo mahana, na nĩ ngoretwo ngiuga nĩ ngũkũharĩria tabarĩra ĩmwe ya Nyandarua nene, nĩ ngwetha tabarĩra ya mwanya ya kaunti ya Nyandarua, na ndigwetha ũrĩ wika, nĩ ngwetha na mũndũ ũngĩ ũrĩa ũramũrĩka maũndũ thĩinĩ wa Nyandarua ũrĩa makoretwo magĩka, nĩgetha wanjĩra ũrĩa ũranjĩra, nĩgetha twakĩria gũ counter check tũkona kana hena ũma kana hatirĩ na ũma. Nĩ No hega. nĩ tũgwetha tabarĩra ĩyo. Nĩ hega. Nĩ ngatho. Gũkũ nĩ Gwaikũ TV, ũcio uma bwana Dan Wandu tukĩmũrĩka maũndũ megiĩ marĩa meuma ngathĩti-inĩ, ũteti na ũtongoria. Thutha ũyũ tũgũkorwo twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwenda tukĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũkui na mĩkuĩre ya ũthii gũkũ kaunti ya Nairobi, na he kaũndũ ndaigua kahutio nĩ Dani atĩ amwe a arĩa makoragwo magĩteta mũno makĩria nĩ aya makoragwo thĩinĩ wa thekta ya ũkui, wĩra wao no gũkaya kuma gwakĩa nginyagia hwaĩ-inĩ. Hihi nĩ ma? Tũgũkorwo twĩ na ũrĩa ũkoragwo ũgĩtongoria meka sacco ciothe bũrũri-inĩ ciĩgiĩ ũkui, Benson Mwenda, chairman wa MTVA gũkũ bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa ici, thaa 2 nginyagia thaa 3, nĩ thaa 2 na ndagĩka 13. Ndũgathiĩ haraya, ũtũĩ kũrĩa Gwaikũ Television no tũrĩ kũrĩa 0721 893 11. Twambe tũikĩrie mwena ũrĩa ũngĩ Njũna Gĩtaũ, nengererie matangatho matiganĩte, tũgĩcoka gũcokereria.